Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma Athamaki wa mbere 18 kamwari ka 20 nginya ka 39. Niĩ ngũgũthomera njĩta Karũngo wa Thang'wa. Tondũ ũcio Ahabu akĩũnganithia Aisiraeli othe o hamwe na anabii a Baali magacemanie kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli. Nake Elija akĩmakuhĩrĩria akĩmoria atĩrĩ, Mũkwenda gũikara mũtururĩte nginya rĩ? Atĩrĩrĩ, ugai ũrĩa mũkwenda na ihenya. Angĩkorwo Mwathani nĩ Ngai, mũtungatĩrei, na angĩkorwo Baali nĩwe Ngai-rĩ, mũtikĩmũtungatĩre. Nao makĩmũũkĩrĩra. Nake Elija akĩmeera atĩrĩ, No niĩ nyiki ndigarĩte ndĩ mũnabii wa Mwathani. No rĩrĩ, kwĩ na anabii 450 a Baali. Ĩkai atĩrĩ, rehei ndegwa igĩrĩ, nao anabii a Baali moe ĩmwe, mamĩthĩnje na mamĩtinangie icunjĩ Macigĩrĩre igũrũ wa ngũ, no matigakie mwaki. Na niĩ nĩnguoya ndegwa ĩyo ĩngĩ ndĩmĩĩke o ta ũguo. Thuutha wa ũguo, anabii a Baali makaĩre ngai yao, na niĩ ngaĩre mwathani. Na rĩrĩ, Ngai ũrĩa ũgũcookia mahooya na ũndũ wa kũrehe mwaki-rĩ, ũcio nĩwe Ngai. Na othe makĩgathĩrĩria ũhoro ũcio. Hĩndĩ ĩyo Elija agĩcoka akĩra anabii a Baali atĩrĩ, Tondũ nĩ inyuĩ aingĩ, ambai muoye ndegwa ĩmwe mũthĩnje, mũmĩhaarĩrie, ningĩ mũcoke mũkaĩre ngai yanyu, no mũtikagwatie ngũ mwaki. Nao magĩkĩoya ndegwa ĩrĩa maaheirwo, makĩmĩthĩnja, Makĩmĩhaarĩria na magĩkaĩra ngai yao o nginya thaa thita. Magĩkĩgũũthũka makiugaga, Wũi Baali, tũigue! Nao magĩthiĩ na mbere kũrũgarũga hau kĩgongona-inĩ kĩu maakĩte, no mationire wa kũmacokeria ũndũ. Na rĩrĩa gwakinyire thaa thita, Elija akĩambĩrĩria kũmanyũrũria, Akiugaga atĩrĩ, Kaĩrĩriai na hinya nĩ ũndũ Baali nĩ ngai, no gũkorũo hihi e na maũndũ maritũ areciria, kana arĩ bata arahingia, kana ahota gũkorũo athiĩte rũgendo, o na kana akorũo arĩ toro na nĩmũbatairio nĩ kũmũũkĩria. Nao anabii acio magĩkĩanĩrĩra na hinya, magĩtemangaga mĩĩrĩ yao na tũtimũ na hiũ, o ta ũrĩa mũtugo wao watariĩ, o nginya thakame ĩkĩnyũrũrũka. Mĩaraho yahĩtũka-rĩ, magĩthiĩ na mbere kũgũũtũka na kuugĩrĩria o nginya rĩrĩa magongona ma hwaĩ-inĩ maarutagwo, na gũtirĩ macokio maacokirio, kana gũkĩiguĩka kuru kana cere. Hĩndĩ ĩyo Elija agĩkĩĩra andũ acio othe atĩrĩ, Ũkai haha hakuhĩ na niĩ. Nao othe makĩmũkuhĩrĩria. Nake Elija akĩambĩrĩria gũthondeka rĩngĩ kĩgongona kĩa mwathani tondũ nĩ kĩamomokete. Nake agĩkĩoya mahiga 12, mũigana wa mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ĩtanĩtio na ciana cia Jakubu, mũndũ ũrĩa mwathani aatuire Isiraeli. Nake Elija agĩgĩaka rĩngĩ kĩgongona gĩa kũgoocithia mwathani na mahiga macio. Agĩcoka akĩenja mũtaro ũgĩthiũrũrũkĩria kĩgongona kĩu. Mũtaro ũcio nĩ ũngĩaiganĩire rita 14 cia maĩ. Hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩigĩrĩra ngũ igũrũ wa kĩgongona kĩu. Nayo ndegwa ĩyo akĩmĩtinangia icunjĩ, agĩciigĩrĩra igũrũ wa ngũ. Akĩmeera atĩrĩ, Iyũriai ndigithũ inya maĩ, mũcoke mũmaitĩrĩrie kĩgongona igũrũ o hamwe na ngũ. Nao magĩĩka o ta ũguo. Agĩcoka akĩmeera rĩngĩ atĩrĩ, Ĩkai o ũguo rĩngĩ. Nao magĩgĩka o ũguo. Agĩcoka akĩmeera rĩa gatatũ atĩrĩ, Ĩkai ũguo ihinda rĩngĩ. Nao magĩgĩka o ta ũguo. Namo maĩ macio makĩnyũrũrũka kĩgongona-inĩ kĩu mĩena yothe makĩiyũra mũtaro ũcio. Na rĩrĩ, ihinda rĩa hwaĩ-inĩ rĩrĩa igongona rĩrutagwo, Elija agĩkuhĩrĩria kĩgongona kĩu akĩhoya atĩrĩ, Wee Mwathani, o wee Ngai wa Iburahĩmu, Isaaka na Jakubu, ndagũthaitha wĩyonanie rĩu atĩ wee nĩwe Ngai wa Isiraeli, na atĩ niĩ ndĩ ndungata yaku, na atĩ njĩkĩte maũndũ maya ta ũrĩa wee ũnjathĩte. Njokeria ihoya rĩakwa, Mwathani. Njokeria ihoya rĩakwa nĩgetha andũ aya mamenye atĩ wee Mwathani ũrĩ Ngai na atĩ nĩ kũmacokia ũramacokia harĩ wee. Hĩndĩ ĩyo Mwathani akĩrekia mwaki ũgĩcina igongona rĩu rĩothe, ngũ na mahiga, na ũgĩcina thĩ, na ũkĩng'aria maĩ marĩa maarĩ mũtaro-inĩ. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ acio moonire ũrĩa gwekĩkire, magĩĩtungumania thĩ, makĩanĩrĩra makiuga atĩrĩ, Mwathani nĩwe Ngai, Mwathani o we wiki nĩwe Ngai. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 16 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Menyerera Ngai nĩwe mwĩhoko wakwa, menyerera Ngai nĩwe mwĩhoko wakwa. Menyerera Ngai nĩ ũndũ no harĩ we itangĩona ũgwati. Mwathani ngwĩraga atĩrĩ, wee-rĩ, nĩwe Mwathani wakwa. Icokia, menyerera Ngai nĩwe mwĩhoko wakwa. Arĩa mateng'agĩrĩra ngai ingĩ no mathĩna matarĩ mũthia merehagĩrĩra. Niĩ-rĩ, ndirĩ hingo ngarutĩra ngai ta icio magongona ma gũitwo thakame, o na kana marĩĩtwa macio ndĩmagwete na kanua gakwa. Icokia, menyerera Ngai nĩwe mwĩhoko wakwa. Mwathani, wee nowe ũtonga wakwa wothe, nĩwe ũũheaga kĩrĩa gĩothe mbataragio nĩkĩo. Njigaga Mwathani mbere yakwa mahinda mothe, tondũ e mwena wakwa wa ũrĩo, ndingĩenyenyeka. Icokia, menyerera Ngai nĩwe mwĩhoko wakwa. Wee-rĩ, nĩwe ũnyonagĩrĩria njĩra ĩrĩa ĩthiaga muoyo-inĩ. Harĩ we he na gĩkeno gĩkinyanĩru, guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo he na ikeno cia gũtũũra nginya tene na tene. Icokia, menyerera Ngai nĩwe mwĩhoko wakwa. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, aleluya! Mwathani, menyithia njĩra ciaku, ndongoragia na ũhoro waku wa ma. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 5:17 nginya 19. Yesu akĩra arũmĩrĩri ake atĩrĩ, Mũtigecirie atĩ njũkĩte kũniina watho wa Musa kana ũrutani wa anabii. Ndiũkĩte gũciniina, no njũkĩte gũcihingia. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, kinyagia rĩrĩa thĩ na igũrũ igaathira, gũtirĩ kaũndũ o na kamwe ka watho gakeherio kinya maũndũ mothe mahinge. Mũndũ ũrĩa ũtathĩkagĩra maathani, o na akorwo nĩ kaũndũ karĩa kanini, na akaruta andũ arĩa angĩ gwĩkaga take, agaakorwo arĩ wa thutha biũ ũthamaki-inĩ wa igũrũ. No ũrĩa wathĩkagĩra watho na akaruta arĩa angĩ gwĩkaga take, agaakorwo arĩ mũnene ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Yesu Kristo nĩwe wokire kũhingia na gũkinyanĩria magongona mothe o na watho, na nĩ ũndũ wa ikua na iriũka rĩake nĩatuonirie atĩ wendo ũrĩa Ngai atwendete naguo nĩ wendo wa tene na tene. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ twathĩkagĩre Ngai ũrĩa wa ma nĩguo tũkahotaga gũikaraga wendo-inĩ wake. Nĩ kaba mwena wa Ngai. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ.